Miaraho ya ũmũthĩ ya ikarĩtũra-inĩ rĩa Kajiado mwena wa Sironi wadi-inĩ ya Marumanet matũngirwo nĩ kĩũndũ matakweregereire na kũrĩa James Kĩũgũ wa mĩaka ĩtanyihĩire 70 athecire na kũraga John Kiptoo wa mĩaka 27 na igĩrĩ rĩa ikari rĩa kũmũthaitĩra rĩaringa ihiga na mũthia ahotwo na gũkua. Dungo mkono alafu ikatokea hapa ndani mkono ya left ikatokea na hapa Bethuel Cheruyot murata wa hakuhĩ wa mũtigairĩ nĩ atarĩirie ũrĩa eyoneire ngero ĩno ĩkĩhanĩka. Kukuja chama kingine anaenda kwa Sarga, kukuja unakuta Sarga amekufa kwa tumerudi kwenda kuuliza Roja umeua mzee, ndio hii kisu akasokota kiraiko inakoba tu na yeye mzee ni adarasa na huwa mimi sikuwa na kiraiko nĩ ngero ĩtigĩte ikari marĩ na kĩeha na ciũria nyingĩ kuona mũthuri na mwanake ũyũ mararĩ arata na ũndũ ũrĩa maũkũmithĩtie makiuga matingĩenda ũgecokera rĩngĩ. Atwĩna ruo ani aciaria akĩrĩa ani aciaria mwana ũcio ani aria nyina mwana ũcio arĩngĩ na maramwĩta tata na makamwĩta mama ta njĩra atĩrĩ ndaikeno kũngiumĩra ũndũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũngĩwambĩrĩria ha ka tũngiuga atĩa na tũtũrĩte tũrĩ ndũgũ tũrĩ ũrũmwe. Ũrugi na ũnyui wa njohi cia ibango nĩguo ũndũ ũrĩa mũingĩ ũyũ ũrauga ũcũngĩrĩirie ngero ĩno kũhanĩka, makiuga maabitha a borithi hamwe na wathani wa matũra nĩ magondereire na gwĩtĩkĩria mĩhang'o ĩno gũtwarithio na mbere. Twĩna thirikari njerũ-rĩ, tũrahoya atĩrĩrĩ ithuĩ-rĩ tukorwo tũrĩ arũgamĩrĩra tũrĩ amenyerere ona haha itũ no hagie posti na tukorwo ĩgĩtũrora niyo yatũma gĩko gĩothe kĩhianĩke tondũ korwo andũ a maima Somba-rĩ kũngĩgĩire na kĩũragano kũ na nĩ andũ mangĩriconire na maikare thĩ marie. Mtoto yangu ameuawa na hiyo ni kitinda mimba na ni pombe imejaa area hii na hata chifu tumeambia hata mzee Aitora tunaambia na hapana sikia na tumeletewa askari maiti ni kama amekufa na ni askari na si askari hata wanakunywa pombe hata nilikuta asubuhi wakikunywa pombe. Kumana na ngero ĩno ya magigi marenda kĩhoto kĩa mwanake ũyũ kĩrũmĩrĩrwo na macenjerio maabitha a borithi arĩa marĩ kambĩ-inĩ ya Siron rĩrĩ ũthuthuria wa ngero ĩno wambĩkĩtwo. Tuonete atĩ hĩndĩ ciothe thigari kĩpostwo Sironi tũrehagĩrwo thigari atangĩhota gũtengeria nginya ng'ombe. Koguo ndĩrenda kũhoya county commissioner atwehererie thigari iria irĩ haha Sironi. Thĩna wa ũnyui na wendia wa njohi mwena ũyũ ũngĩaga gũkorwo ũkĩng'ethanĩrwo naguo waya gũcũngĩrĩria hathara ona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.